You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Yes. Karibu. Mwirori na muthikiriria. Ndakunyita ugeni o haria hothe uri, Ngai wa muoyo akurathime ni tondu wa guka. Giki ni kipindi kia Faraja Show with your host Maggie Kings thiini wa Pacific Waves Television, na nĩnyenda gũgĩkũririkania o rĩngĩ atĩ twĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Seattle, ngorofa nĩ ya 22 Pacific Towers, tũgĩgũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, ĩno ndĩramĩta special edition ya Faraja Show. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gũka. Na rĩu o ta ũrĩa mũtugo witũ ũrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũreka Faraja Show nĩ tũhingũraga na mahoya. Rĩu ngagĩcoka ngagĩkwĩra ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũthiĩ. Nĩ ngwenda tũinamie mothiũ maitũ, ũmũthĩ tũgwĩka show itũ na Gĩkũyũ. Yes, tũrĩ arathime na njĩra ciothe. Ũmũthĩ tũkũmĩka na Gĩkũyũ, no ti gũkiuga tũtingĩtukania hanini. We mũthikĩrĩria wakwa ũtaerewagwo ruga ĩno wega, ikara hakuhĩ na mũndũ ũngĩkũ-interpretera, tondũ ũguo ndakwĩra nĩ special show, nĩ tondũ kwĩna maũndũ mega ngũreheire ũmũthĩ. Koguo rekei tũhingũre na mahoya nĩgetha to welcome the presence of the Lord in our midst o tũgĩthiaga na mbere. Kipindi ni Faraja na karibu sana. Rekei tuhoe. Father, in the name of Jesus, we bow before your mighty presence to thank you and to honor your holy name. Thank you for blessing us and giving us the gift of life and even health in our bodies, oh God. For you are the Lord that healeth us. And today, mighty Father, every word of comfort that you send our way, it has healing in its wings. And we believe, mighty Father, that our lives are changing for better, for you are God who transforms our lives. Nĩtwagĩkũgatha Ngai na twakũnenehia mĩaraho ya ũmũthĩ, ona tũgĩthiĩ na mbere na kipindi gĩkĩ gitũ. Ngai korwo hamwe na ithuĩ, wega waku ikare hamwe na ithuĩ, tũihũrĩrĩrie na thayũ waku Ngai, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere wega waku Mwathani ũtũigane. Rathima mũthikĩrĩria, rathima mwĩroreri ũrĩa wothe ũkũingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩu ona nginya ihinda rĩngĩ rĩgũka, nĩ aikare mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya. Amen. Thank you. Yes, o ta ũrĩa ngũgĩkwĩrĩte nĩ Faraja, na ndakwĩra ũmũthĩ nĩ special edition tondũ ndĩna mũgeni wa magegania mũno, na ona ndirenda gwĩka maũndũ maingĩ. Nĩ ndĩramenya nĩ tũranĩtwo gwa kahinda, no ũmũthĩ ndinoka ndĩiki, njũkire na mũgeni ũyũ witũ. Guess what? Aumete all the way from Kenya, Jamhuri. Somebody say Jamhuri. Na no amenya tuonete mũndũ aumete na kũrĩa mũciĩ, nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ nĩ tũmenyaga mũgeni nĩ kĩrathimo na ndokĩte ũguo moko matheri, atũreheire maũndũ mega. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, itanathoma scripture ya ũmũthĩ ĩrĩa ngwenda tũshare na inyuĩ, tondũ no tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ririkana Faraja ĩminaga comfort. You know, ũhoreri ũrĩa Ngai atũheaga naguo. Ndĩrenda gũkũrehera mũgeni witũ na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere kumanagia na hau, na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima mũno. Amen. So, with the joy of the Lord, nĩ tondũ onake no ndungata ya Ngai, reke ngũrehere mũgeni ũyũ woka gũtũcerera gũkũ mĩtambo ĩno mĩtambũre. Na nĩ ngũcokia ngatho gwĩ CEO witũ nĩ tondũ nĩwe ũrani introduce kũrĩ we.
Karibu sana mgeni wangu. Yeah, karibu sana, sana Faraja. asante sana. Goko kwa Pacific. Pacific Waves. Nĩguo. Na nĩ ndĩreciria thabarĩ yaku ya gũka gũkũ kiumo njega. Nĩ njega mũno. Ehe. Twagĩcokeria ngatho CEO mũnene. Ũgwĩtwo Kĩario wa Prestige nĩ ũndũ wa gũkĩnyita ũgeni. Thank you so much. Na ndakena nawe nĩ gũgĩkũmenya. Mwĩroreri witũ njĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ. Nĩwe ũcio. Nĩwe ũcio. Na njugaga mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Wow. Ĩyo nĩyo slogan yaku. Atĩa? Mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Wow. Nĩ wega kũmenya ũguo. Mũndũ atharagia Gĩkũyũ nĩ ũyũ ũguo. Na ndũgamagĩra kambuni ya Maono Lands Limited, na no niĩ chairman wa Association of Real Estate Kenya. Amen. Kũrĩa tũkwĩraga rĩu ndũkagũre mũgũnda ũtambĩte kũrora kana mũndũ arĩ thĩinĩ wa association ĩyo nĩgetha ndũgate mbia ciaku. Koguo no ũthiĩ thĩinĩ wa Google wandĩke www.realtorsolutions.org kana ũhũre thimũ 0742 23 23 23 0742 ĩkĩre short code yake 23 23 23 23 maita matatũ. Wĩkĩre short code ya Kenya. Na nĩ ũgũkorwo ũkĩũria kana kambuni ĩno ĩ thĩinĩ wa association. No amĩandĩke tu na WhatsApp ũrie kambuni ĩyo kana ĩ thĩinĩ wa association nĩgetha ũkĩgũra mũgũnda ndũkagĩe wasiwasi, tondũ ona kũngĩkagĩa thĩna gatagatĩ angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ member wa association nĩ ũgũteithĩka. No rĩu mũndũ ũtarĩ association-inĩ ndũngĩhota gwĩteithĩka. Wow. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtambũrũkia. Njiguaga gũgĩtwo gwĩtambũrũkia. Nĩ watwĩra maũndũ maingĩ mũno mũno in your introduction. Na out of marĩa mothe waria rĩ, wa mbere twaigua rĩtwa nĩ Kĩnyua wa Iratũ, wa kerĩ twaigua nĩ CEO wa Maono Lands Limited. Ĩyo nĩ kambuni yaku ĩrĩa wĩ CEO. Twacoka twaigua atĩ Kĩnyua wa Iratũ nĩ chairman wa Real Estate Association. Wow, this is very good. Na ũndũ wothe wĩna organization ũndũ ũcio nĩ wa kũaminika. Ũguo nĩguo niĩ njĩtĩkĩtie. Nĩ tondũ andũ aingĩ makoragwo marĩ briefcase merchants nĩ gũkorwo na mathutha maingĩ mũno, mathĩna maingĩ mũno maumĩte thutha, especially mũndũ ũtarĩ wabici handũ, mũndũ ũtoĩkaine handũ, ũtanyitithanĩtie na handũ, na watũma ndirikane tene rĩ Kenya rĩ nĩ kwarĩ na thĩna mũno wa matatũ. Nĩ tondũ ona nĩ ũngĩathire mbeca ciaku ciũrĩre kuo, mĩrigo yaku yũre, no gũkĩgĩa na association. Na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire, you can correct me if I'm wrong, nĩ kwagĩire, the organization nĩ yatũmire maũndũ maikare wega mũno, atĩ ona thutha ũcio ona kĩndũ gĩaku kĩngĩorĩire matatũ-inĩ fulani, wathiĩ cietagwo sacco, wathiĩ kũu kana kũgĩa na incident, ona nĩ ũkũhota kũrũmĩrĩra. Makanga angĩtuĩka rude kũrĩ we kana ndereba kana age gũkũiga harĩa hagĩrĩire o report kwĩna a body, na nĩ ĩrutaga wĩra ta metagwo atĩa, I mean kũrĩa andũ arĩa maragĩrĩria andũ arĩa angĩ kũringana na area ĩyo ya wĩra ũcio. Koguo nĩ ndaigua ũhoro ũcio ta wagĩra hau mũno, ndirawũĩ ũguo mbere. Atĩ rĩu nĩwe chairman wa Real Estate Association in Kenya. Rĩu twakinyia hau nĩ ndamba ndanyita maũndũ macio matatũ. So rĩu Kĩnyua wa Iratũ rĩ, tondũ ũguo nĩguo ũkĩũĩkaine mũno rĩ, waciarwo nĩ mamu wanyu gwĩtire Kĩnyua wa Iratũ? Njĩtagwo James Kĩnyua. Rĩtwa rĩa wa Iratũ rĩaumire tondũ ndatuma Iratũ Dandora. Nĩ gũtuma watuma kana nĩ kwendia? Gũtuma ndarũku. Ona niĩ rĩu ndaigua Kĩnyua wa Iratũ reke ngwĩre, ndĩciragia atĩrĩrĩ, watumũraga mĩtumba kũrĩa Gĩkomba ũkendia iratũ, nĩkĩo rĩu rĩtwa nĩ gũtuma watumaga? Ndatuma Iratũ Dandora, harĩa Phase 5 handũ hetagwo Mzalendo, na Ngai agĩtwaranĩte na niĩ kuma hau. Kuma gũtuma iratũ tu CEO tu chairman
na mangĩ tũkũmenya na mangĩ mũkũmenya nĩ mũkuona Ngai nĩ aliftaga andũ nĩguo family ya Faraja ndĩmwĩraga atĩa Faraja means comfort atĩ Ngai no akũrute na nĩ arutaga andũ na niĩ nĩkĩo rĩu ndĩraugire reke ndehage real people mena ũira wa kũrĩa Ngai amarutĩte Ngai akamwa comfort through maũndũ maingĩ ũgereire tondũ ona korwo nĩ tũkwĩre atĩrĩrĩ experiences ya kuma iratũ-inĩ nginya harĩ orĩrĩ no mũthĩ wĩ majure nĩ karũgendo no andũ meciragia hihi mũndũ akuona harĩ orĩ ageciria hihi you inherited something from a rich dad or you had a tall uncle somewhere no kuigua atĩ mũtumi wa ira ti mwendia actually no hena tofauti no mwendia wa mbere no mũhaka akorwo ena stock na nĩ ararĩ na capital nĩgetha thia agũre ahote kwendia no mũtumi rĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ kĩrĩa wĩkĩrĩte kĩratũ na nĩ kĩmwe gĩatumũka ũgoka ũkamũtigĩra ciringi 5 ũrĩa ũngĩ agoka ta njĩra ingĩkaigana cia kũrĩo cia mũtu wa ciana are you a family man you're married ndĩ married na ndĩna ciana 5 wow no aigũtigetie ciganona ngĩciona no akĩona ndĩrĩ mũkũrũ ona nĩguo ndamaka ngũcia nĩ gũteng'era ũteng'erete no rĩu ũkĩigua wĩna mayũ na wĩna kĩndũ kĩngĩrĩo na mũno hau tondũ arĩrĩ it is wickedness gũkorwo na ciana na ndũrĩ kĩndũ ũngĩmahe no rĩu rĩ ũngĩrathimwo ta gĩthereme na mĩena yothe ciana nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai nĩ tondũ na rĩu ningĩ ũgakĩmatigĩra kanyamũ Mwathani arogocwo tondũ maandĩko maugaga atĩ nake mũndũ mwega rĩ nĩ atigagĩra njiarwa cia njiarwa ciana cia ciana a good man leaves an inheritance to his children's children very true Ndio ndio nĩ wega. Ũndũ ũngĩ ningĩ nĩ wega o ta waigua gũkorwo wĩna maono. Yes. Nĩ wega gũkorwo wĩna kĩoneki na nĩkĩo nginya kambuni ĩretwo maono. Maono nĩ kĩoneki. Nĩ kĩoneki. Tondũ andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũmaga mage gũkinyanĩra mũno mũndũ ndarĩ na kĩoneki. Na the Bible says that where there is no vision people perish. Nĩma. Atĩ hatarĩ na kĩoneki andũ nĩ moraga. Na andũ nĩ kũra moraga. Koguo nigetha ona mũtũrĩ waku wagĩra na maũndũ maku magĩra korwo na kĩoneki na hĩndĩ ĩmwe nĩ wega Reverend Magi gũkorwo na kĩoneki kĩnene ona gũgũkĩra kĩrĩa gĩtagwo kĩoneki nĩ kĩndũ kĩrĩa ũtangĩhota Biblia yuga thĩinĩ wa Romans 5:5 ĩkauga atĩrĩrĩ naguo mwĩhoko ndũ-disappointaga koguo hĩndĩ ya wagĩa kĩoneki you get hope and hope will never disappoint. And for you to face tomorrow you need to have a vision gĩa na kĩoneki rĩu ũragia ta brother ta twĩre atĩrĩrĩ ũhoro ũira wa ngoro yaku na Mwathani ũtaria atĩa tondũ ndũmenya ũraria kauga amen hallelujah na rĩu njiguire nĩ CEO wa mĩgũnda no rĩu no kwanza kinya rĩtwa maono rĩtwa rĩrĩ rĩna Ngai mũno nĩwona this is a visionary a visionaries vision na mũndũ ũyũ rĩ no mũhaka angĩkorwo ena gũtongorio nĩ matu-inĩ handũ ta twĩre ũhoro wa ũira wa ngoro yaku na Mwathani amen na nĩ nyendete Mwathani na njĩkaga maũndũ maya mothe ndĩ mũhonoku hallelujah na hĩndĩ ndahonokire 206 rĩu nona ndĩkĩrĩ na mĩaka mĩingĩ mũno mothe ũreka wĩ thĩinĩ wa Mwathani mothe ndĩreka ndĩ thĩinĩ wa Mwathani mũndũ no agĩe na indo no agĩe na biacara njega no agĩe na gĩtĩ gĩa ũtongoria arĩ o thĩinĩ wa Mwathani arĩ o thĩinĩ wa Mwathani tondũ na nĩ gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio tondũ hĩndĩ ya wĩ thĩinĩ wa Mwathani Ngai nĩ agũtongoragia na nĩ atuĩkaga mwĩhoko waku Daudi arĩrĩa akiuga nĩ ingĩkorwo ndĩ irima-inĩ iriku atĩa ndirĩ kĩndũ ingĩtiga tondũ Mwathani hamwe nani koguo nĩ wega na nĩ ndigagwo nĩkĩ gĩtũmaga ona andũ magĩa indo magatiga Mwathani ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno ngarigwo nĩkĩ no ũrimũ tũngĩkĩwĩta
Nĩ wega mwathani akona confidence nawe amenye ati uyu ona ndamũrathima ndegũtahwo nĩ thĩ tondũ actually kĩrĩa gĩkĩkaga rĩ andũ nĩ gũtahwo matahagwo wagĩa na irathimo rĩ ũkanjia ku worship the blessings other than the blesser. Very true. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũheanaga na Ngai ũcio rĩ nĩgetha ũsustain kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo wagĩrĩirwo ona kũmwenda makĩria na ningĩ nĩ Ngai atũrathimaga nĩkĩ nĩgetha ona tũhote kũmũtungata mũno. Ndĩ mũnini rĩ ndarĩirwo nĩ mami warĩ mũrũmĩrĩri wa ndini ya Catholic na nĩ kũrĩ ihoya atũhoithagia atũbundithagia tondũ rĩu na twagĩthomete ona nginya kĩrĩra-inĩ reragwo atĩrĩrĩ tukihoya irio twahoyaga atiriri turathime Ngai ithuĩ hamwe na irio ici turaria nigetha tugie na hinya wa gutungata koguo ri Ngai ri akuhe irio cia kuria tugetha oibia mwiri kana okore tondu tukiri ciana no nigetha ona ugie na hinya wa gutungata Ngai tondu kumutungata twi mwiri-ini koguo Ngai akurathima na ngari ri tau ni ndirikanaga turi anini twahonoka ri twathia miles and miles twi meyuthi gutugithie kuhunjia gutiari ona umwe witu wari nginya na kamuithikiri na ni twathia kundu kuraihu muno miles and miles nginya Nairobi tondu ni uyuthi wakwa muingi ndakiri Nairobi na ne twathiaga maguru muno no uria Ngai arathie giturathimaga ri andu makianjia kugia na kanyamu kagia na umwe kagia na kamuithikiri ugukora ringi ona murakua na hau muithikiri ucio muri atatu ugithii uguo Ngai akianjia gutwambararia ukona mundu ni agia na gakari ugakari kau twaihuraga tau ndirikanaga among my friends ni ndagire na gakari mbere ngari yo yaihuraga uguo ni andu atano no ni ugukore kuite nginya andu 7 na wendo munene tugithii kuria turathi koguo warathimwo nigetha uhote kugia na mayu I mean you know to ease your service uhote gukinya hari urenda na ihenya koguo that's a very good point Ngai wa moya kurathime. Thank you muno na niciugo icio na kia gituma ona andu macoke thutha ni kuigua ta makinya ndirabatara Ngai ndirabatara maundu maingi no ni ngwenda ngwire atiriri we mwiroreri wakwa aiko ni ukwenda guthie makeria na aiko ni urenda maundu magirire itikira kwaga gukinya tondu itikira gukinya Biblia yuga thiini wa Romans chapter 12 ikauga atiriri renew your mind by the word of God koguo ungienda riu kwaga gukinya kana uturi uthiaga itikira atiriri kiugo giki waririe kiugo giki wathomire giguteithia itikira gikurenew your mind gukweruhia koguo andu macoka na thutha mundu akamba gutiga guthoma kiugo agatiga kuhoya agatiga guthie fellowship guthie kanitha ni kwendu mambaga gutiga muno riu watiga icio riu gucoka ugukora ni ucokire thutha ona utekumenya niguo ugekora urario ta mundu wa kawaida mundu wa thi ureko maundu maria mekagwo na riu ugagikora maundu maku ni manjeru ningi kuhingicana niguo ni ndakigwa ni ukinyite makinya mega thengio ni Ngai na kwimenya ningi riu kuri indo tuonaga thaa ici no mariko bado matwiraga atiriri ni atuigeire indo itari ndo cionu na maundu matari maundu matari maiguo koguo matari mecirio koguo ni kuonania atiriri ingeiganira haha macio maigitwo ndikamona neguo ingeiganirire tondu wa gutuma iratu so ndajetie ukiona tubeca turani sustain ingekinyite haha ingeigire ndauma gutuma iratu ndakira kwandika magazine ni editor wa magazine tagwo The Shabik magazine ugo ndikire ni ari mwe ya the leading magazines in Kenya. So you also an editor? Yes, ona ndio mwandiki ni de mafuku ndina maundu maingi murathime muno ndina maundu maingi riu hindi ciothe riria wakinya
hari ũndũ ũmwe ndĩrenda andũ tondũ ĩyo nĩ revelation yoka thaa ici hari ũndũ ũmwe ndĩrenda andũ mamenye muthiro wa mũndũ wothe muthiro kana the end the end nĩ hĩndĩ ĩrĩa weciria nao nĩ wakinya Biblia kauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya meciririe gĩtonga kĩaugire kĩrĩu njikare thĩ ndĩe na nyue there you go muthiro wake janaramie makũmbĩ njikare thĩ mũico wa gĩtonga kĩu wakinyĩire hau rĩu ngera andũ atĩrĩrĩ koguo na thaa ici ũngĩciria rĩu I am done wanjagia gũthira koguo ngĩenda the secret of growth na gũthiĩ na mbere nĩ kwaga gũkinya tondũ hena maũndũ macio mataraigua matarĩ mono na matarĩ maiguo ndwĩrirĩrie kũmakinyĩra ndwĩrirĩrie na hau mbere ndwĩrirĩrie na hau taigua na kwĩrirĩria maũndũ mega ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani kũra tondũ nona hĩndĩ ĩyo ũrakũra makĩria ũthiaga ũkĩmenyaga Ngai o ũrĩa ũrathiĩ no ũkĩmũrehagĩra ũgoci o ũrĩa ũrathiĩ makĩria ũthiaga ũkĩmũrehagĩra ũgoci koguo nĩ wega mũno gwĩtĩkĩra nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩambararaga nake Ngai agathiĩ na mbere agĩkwĩhokaga the more ũthiaga na mbere o ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũguo noguo nake athiaga agĩkwĩhokagĩra maũndũ amen nĩ wega mũno kĩnyoa iratũ na ningĩ ona nĩ ndaigua atĩ o harĩa Ngai akũrutire ndwendire gũterĩtwa tondũ kũrĩ andũ angĩ gwĩkwambarario nĩ Mwathani ona ndũngĩenda gwĩtanio na harĩa mũthingi ũrĩa waku angĩona nginya andũ madinouncaga ona aciari ao na mũhĩrĩga wao na maũndũ mao nĩ tondũ atĩ nĩ aumire kũu ndũngĩra andũ akoragwo korogoco kana ngomongo kana na kũu ũguo ũratwĩra warĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere andũ nĩ moragia tau nĩ hĩndĩ tũgĩkoragwo na gũkũ diaspora nĩ twamũkĩrĩte andũ aingĩ mũno kuma Kenya mokĩte gũkũ gũtwenderia mĩgũnda na rĩngĩ andũ moragia atĩ nĩkĩ maũndũ ma mĩgũnda wa mbere niĩ nĩ ngwenda ku appreciate mũno tondũ nĩ wega gwaka bũrũri witũ na kũrĩ andũ angĩ Ngai atemeire gacĩra magĩũka gũkũ na matiarĩ ona kĩkũrĩa mũciĩ no rĩu mũndũ nĩ okĩte gũkũ Ngai akamwambararia agagĩhota kũhonokia gateni gake gũkahitha tĩri nĩ githĩ ndĩrona nĩ ũndũ mwega mũno koguo rĩu we ũkĩte rĩ na ningĩ ũndũ ũrangenirie na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra ũguo ina short while rĩ ũharĩrie ũtwĩre tondũ ndekĩigua nĩ ũtũreheire maũndũ mega rĩ nĩ ngũkũhe ta ndagĩka ithatũ ũtũtarĩrie ũhoro wa property ĩrĩa wĩnayo ĩrĩa ũretwĩrĩra bei yayo na location nĩguo ndĩrenda kuga gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ baranja rĩ nĩ tũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩgetha tũũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũgũri wa mĩgũnda rĩ Ngai arauga atĩ ũhoro waguo kana kwaya land Ngai rĩ ithe witũ Ibrahimu na njugaga niĩ it's my own interpretation kana ũrĩa niĩ ndĩciragia atĩ taito ya thĩ yothe rĩ yaheirwo Ibrahimu ithe witũ wa wĩtĩkio tondũ erirwo nĩ Mwathani atĩrĩrĩ as far as your eyes can see nĩ ndakũnengera niĩ ndiũĩ maitho make monire nginya kũ koguo rĩ niĩ njugaga thĩ ĩno yothe rĩ harĩa ndũ yarũma rĩ nĩ yaheirwo Ibrahimu tondũ erirwo ũtatiga ũigua ũrĩa kiugo kĩrauga na tondũ twĩ ciana ciake rĩ kwaya rĩ kana kũgĩa na ka piece of land rĩ it's so biblical it's a blessing Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ na ndĩrathoma Genesis 13 verse 14 irauga atĩrĩ ngũthoma na gĩthũngũ nĩgetha tũhote kũharakisha ndona twĩna ibuku rĩa Ngai haha no reke thome na gĩthũngũ Genesis 13 verse 14 says and the Lord said to Abraham hĩndĩ etagwo Abraham no yakĩrĩ Abraham before he became Abraham arĩa athomia Bible nĩ twĩ rũgano rũu and the Lord said to Abraham after Lot had separated from him lift your eyes now and look from the place where you are northward southward eastward and westward
for all the land which you see, I give to you, Amen. and your descendants forever. Amen. You see? And I will make your descendants as the dust of the earth. Negua. So that if a man could number the dust of the earth, then your descendants also could be numbered. Arise, walk in the land through its length and its width, for I give it to you. Then Abraham moved his tent and went and dwelt by the terebinth trees of Mamre, which are in Hebron, and built an altar there to the Lord. Mwathani arogocwo. Amen. Atĩ ithe witũ Ibrahimu erirwo atĩrĩrĩ, yani nakerwo ũkĩra umagara wĩkinyithie magũrũ maku na ũthiĩ tondũ nĩ itherero na rũgũrũ na rũgongo na kĩanda guothe nĩ ndakũnengera. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũringana na kĩ na site yaku. Ũtwĩrire atĩrĩ harĩa hatarĩ na maono rĩ andũ nĩ moraga. Koguo no nginya wone na wona rĩ uhote kwigwatira na kwigwatira ni kuga atiriri Ngai hamwe nawe nigetha tondu you are a descendant of Abraham. Kiugo giki kirathima ngoro yakwa muno hindi ya ndeciria kugura kindu because nie ni nyenda gutongorio ni kiugo kia Ngai muno tondu rimwe ri nitukiyethagira utonga muingi ukarigoka kai uguri wa migunda tagathira kana atia no ri undu urarangenia muno ni atiriri we ungite haha muno makiria ukirira mundu wiho igeta wa either a beginner kana wa low income tondu no tukoretwo na andu guku marendia migunda ya mamilioni na andu guku diaspora ni maguraga ni ma no riu ndirenda kuhe mwihoko mundu ukoretwo akiuga atiriri tweka micemanio guku iyo ri ndingihotekeka ni ma ni kwina andu aingi muno ona twina CEO twaririe magatwira riu ri riu no na mugunda wa 1 million urari uhoro wa 10,000 cia ndora na ringi na makiria mundu akauga ngigacokaniria 10,000 ithe ndiguikara muno ngihata kugura ka plot kau kana 35 tondu imwe ni iragithie gathie nginya 3 something million no ndireigua we ta woka na undu mweru mwega ta twire riu mugunda ucio wiha na bei ya guo nigetha riu muthikiriria na ona mwiroreria kihote gukimake kiria decision. Thengio muno mwiroreri wakwa na thengio muno Magi nĩ gũkorwo kĩndwarithia wega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwamba kwĩra mũikari wa gũkũ wa mbere ithuĩ ona mbeca iria tũkũgweta tutioyaga ciothe hamwe. Ta rĩu twĩna broti kũrĩa Juja twendia 600,000 no kũbatara 100,000 Wow. Icio ingĩ tũkũhe mĩeri 6 ũrĩhe oro kahora. So down payment rĩ tondu gwe tũbetaga rĩ down ũkũiga 100,000 rĩmwe. Haya twina broti ingĩ kũrĩa nĩ ndora ngiri ĩmwe twina ingĩ kũrĩa Joska tũrendia na ona cio 600,000 ona cio Juja wĩna Joska Juja Joska nĩ kwa Good Road na ni Joska harĩa hakuhĩ taũni-inĩ na twendia 600,000 deposit ni 100,000 nakuo na twina mĩgũnda ĩngĩ twĩ mĩgũnda tũrenderia andũ makarĩma kũrĩa Marindi mĩgũnda rĩu ti broti ya ĩka cigana ũragũra kuma ĩka ĩmwe 250,000 wow 250 wĩna ĩka ng'ima na tikuretwo atia ku Marindi nĩ kũrĩa kwa watalii kũrĩa maĩ maĩ ma cumbĩ au kona ũgũra ĩka irio kwenda ĩka ĩmwe 250 icio national deposit ya 100,000 rĩmwe icio ingĩ rĩoro kahora twĩna cio na rĩrĩa ũrauga kahora rĩ ũramini ihinda rĩigana atĩa mĩeri 6 mĩeri 6 ũguo ta ũngĩoya for example kĩa gĩkĩ kĩa 600,000 rĩ ũrĩhe 100,000 down rĩ o mweri ũrĩtũma igana na ciĩkũ rĩu nĩ Juja nĩ Juja harĩa wauma Juja farm ũkũingĩra handũ hetagwo Hamũrage ciĩria ĩyo na nĩ broti kĩrĩ njega na ci handũ hega na ready for settlement. Okay kwĩna bara kwĩna
kwina bara thitima igukuhe indo icio ingĩ cio indo ciothe ciekuo ona kũrĩ andũ mareka wega mũno gakora mũndũ agũra arĩ o gũkũ agatũma mũndũ wao agathiĩ akamwĩrorera akamwĩra nĩ hega agakĩrĩha rĩu nĩ tũretĩkĩra ũguo wa kerĩ ningĩ nĩ ngwenda ndĩ harĩa mũkawa-inĩ wa La Quinta na nĩ ngũkũhe namba cia thimũ na nĩ +254 +254 705 koguo nĩ no tũkũnyite na WhatsApp ni WhatsApp 705 269 877 Kitumi kia ndemahena ndo CEO nĩ arandengeria aranjia tũtirĩ na mathaa maingĩ producer wakwa namba nĩgetha tũngĩtinio ũmenye namba tondũ twahota gũthimĩrwo mita namba ya kũnyita Kinyua wa Iratũ thaa ici gũkũ America nĩ 254 705 269877 rege ni 254 705 269877 ne mukawa wi haria wetagwo La Quinta wego haha Federal Way La Quinta ni nyingi no twene no haha Federal Way hau hakuhĩ gĩtuo kĩa mbathi ona ũngĩoya mbathi ũngĩkorwo wĩ Kent nĩ ũkoya 183 ndiramenya wĩ gũkũ ihinda rĩigana atĩa no CEO rĩ no agũteithie ũgwĩtĩra andũ anini mũrĩanĩre kana mũnyuanĩre gacai hamwe we can organize that nĩgetha ũrĩa ũrenda kũgũra rĩ andũ nĩ mendaga rĩa me hamwe of a cup of tea magakiona documentation nĩngĩakorwo wĩna presentation yũngĩka ũguo no tũgwĩtĩre andũ ona ta weekend ũguo tũrĩa tũnyuanĩre gacai hamwe hau ũguo na nĩgetha tũkĩone andũ arĩa megwĩka atĩ na rĩu ningĩ no tũhote gũteithĩrĩria na gwĩka follow up na ngwenda kuga atĩ Kinyua wa Iratũ wa mbere nĩ mwaigua nĩwe chairman wa the Real Estate Association na nĩ akwĩra nginya kũrĩa ũngĩthiĩ nĩgetha ũka verify atĩ nĩma waigua kambuni ya mũgũnda ũkarora kana thĩinĩ wa association ĩno koguo nĩ njũĩ haha a representative wa kambuni nyingĩ ciendagia mĩgũnda Kenya tondũ niĩ ona ndiraiguĩte ũndũ ta ũyũ na rĩu nĩ ũndũ mwega mũno tondũ nĩ ũgũtũhe kũũmĩrĩria na rĩu ningĩ nĩ wakĩigua bei ya mĩgũnda ĩrĩa atũreheire nĩ bei njega biũ na nĩ ndĩretĩkia atĩ no tũgũgĩteithĩka tondũ kũrĩ andũ amwe tũrarigagwo rĩu rĩ ici plot nĩ amagũraga nĩ ũndũ wa ũrĩa cikĩgĩire na bei ĩgagĩthiĩ igũrũ mũno but thank God tondũ mũndũ wothe nĩ arĩ ha kwambĩrĩria koguo ũkĩrĩkia rĩ ndũgĩtwĩre a parting shot ũtwĩre kaũndũ karĩa ũngĩenda andũ a diaspora mamenye na you know nĩ ndĩraiguĩte mũhuhu handũ atĩ we ũrokĩte holiday no koguo rĩ no wega gũkĩgayana na ithuĩ time ĩyo na gũtwĩrĩra indo nĩ tondũ nĩ wega kwĩragwo atĩa atĩ wakĩona ũnyonere ĩni ũgĩũka ũgatwĩra kũrĩa mũtigagĩkire o haha ũguo na kũrĩa mũciĩ kũrĩa na maũndũ mega thank you so much thank you mũno niĩ nĩ ndakena na mwĩroreri witũ nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra kĩheo kĩrĩa ũngĩhe kĩa hinya mũno nĩ njona gũkũ America kwĩna andũ makuaga ngoro rĩngĩ ũgatuĩka frustrated nĩ ũndũ wa maratathi rĩngĩ harĩa ũraruta wĩra maũndũ macio mothe rĩngĩ kwa mũthuri ũngĩkwaga mũtumia ũngĩũkaigua ndũngĩhota gũikara na mũtumia tondũ naiguire gũkũ matihũragwo na nĩ mũrũi rĩu maũndũ ma usituchimbe sana kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma ũkue ngoro kwĩna maũndũ maingĩ mangĩtũma ũkue ngoro no kiugo kĩa baranja nĩ atĩa nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra thaa ici kwĩra ndũkae gũkua ngoro na kĩheo kĩrĩa ũngĩhe we mwene nĩ kwĩkĩra hinya God will never comfort you until you make a decision na kĩanjaria nĩgetha na gĩthũkũ na wĩtĩkĩre gũtuĩka comforted wĩtĩkĩra uge niĩ nĩ ngwĩkĩra hinya niĩ nĩ ngwĩhe
faranja no tondu ni njui Ngai no aranjiciria wega na maundu maria ndiragera tamaka ni mari na muico ni mari kinya muico and all will be well with me. Amen. So thank you so much. Ngai amurathime na thank you muno ni na rio tari kanyamu tagateri uguo na ringi ndurakinyite handu kaigwa tongikua ngoro ukaigwa tari matunda mekuraihu matangikinyirikika mayoro haha wina ngiri ciaku 600 na wanjiririe na 100 ni ukugwatira kapisi gatiri nĩgetha ũkona gĩa gũtigĩra njiarwa Ibrahim erirwo atĩrĩrĩ hamwe na njiarwa nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ thengiũ mũno Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩtũkuonana hĩndĩ ĩngĩ kwa heri no nĩtũngĩakĩhoya tũtanatigana rekei tũcokie ngatho nĩ wega Mwathani nĩ gũtũhe kamweke kega ona gagũcemania na ndungata ĩno yaku igwĩtwo Kĩnyua nĩ tondũ ona no mũhunjia na ningĩ he's also a motivational speaker nĩ ararĩria andũ akamahe ũmĩrĩru Mwathani twakũhoya ũmũrathime no mwaramie no mwĩke maũndũ mega andũ arĩa wamũrĩte megũconnect nake reke mamũrocate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na matuĩke agũteithĩka na ithuĩ Mwathani thĩinĩ wa studio ĩno na ipindi iria ciothe twĩkaga gũkũ reke Ngai wa muoyo wonekane thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũreka rathima CEO witũ Mwathani rathima mũtambo ũyũ nĩgetha ũtheremie ngumo yaku kũndũ guothe. May you continue comforting us, Lord Almighty, in the name of Jesus our Lord we pray. Amen and amen. Shalom, shalom. God bless you. I love you so much. See you next time. Thank you. Amen.